Ona gutuika uhuthiri wa nenda cia kiiriu uri na kiguni, gicunje kinene kia mbeu njithi kirerikana kuhuthira nenda ici kuingirira maundu ngurani matari na kiguni ta ikundi njikirire mukana. Ica ikuhi ari kamwana kamwe kuma kaunti ya Kirinyaga karia kanyitikanire gakigeria kuingira gikundi gikirire mukana kia Al-Shabab. Time ya kwaria na mwana. Kuringana na Grace Kariuki, mutarani wa maundu megii micii, uhuthiri wa nenda cia kiiriu uri na kiguni, no ningi muciari ni arabatara guthurima muoroto wake atanagura kana kuhe mwana wake thimu kana mutambo ungi o wothe. Weta muciari wiyuria atiriri, goal yakwa ya kuhe mwana uyu thimu ni iriku? Ndirenda thimu ino eki atia nayo. No nginya tucokie kiuria kiu. Angikorwo ndiramuhe thimu tondu ciana iria ingi makoragwo nacio ni ciri na thimu ri, iyo ti goal njega. Grace arauga no kinyagia muciari aikare ari maitho niguo kumenyeriria maundu matarathie na njira iria yagiriire. No nginya we wita muciari wiyuria atiriri, mwana uyu wakwa utindaga rumuri o thimu-ini ri, na thimu ino ituraga iri oni nginya utuku ri, niki akoragwo akirora. Mahinda kwa mahinda, aciari matigiaga na kanya ga guikara thi na ciana ciao makiorotererio kiara gwakinya ni maundu megii ureri, kuona matimenyaga riria mitugo ya ciana ciao iracenjia. Na maita maingi nigetha umenye mwana kana ni arona pornography kana ari na tumaundu tungi tutari twega ri, behavior yake ni cenjagia. Mitugo yake kamba igacenjia, ona attitude. Ukonaga mwana ucio ni murakaru, kana ukonaga mwana ucio ni ndarenda gukwariria muno, kana mwaria nake ndarenda gukurora maitho. Matuko-ini maya ataramu na uhuthiri wa nenda cia kiiriu utamburukite nginyagia micii-ini, Grace akiuga muciari ari na uhoti wa kumenya kiria ciana ciake irona kana guthikiriria. Akorwo ni internet muciiri tondu ni tukiri wifi na kiri, mundu ni amenye uria angihota gwikira parental guidance nigetha riria mwana athie on the computer kana athie Google kuri site atangithie. Oho muciari ni arabatara kurumia murugamo wake gwakinya ni maundu maria mari na kiguni kuri mwana wake. Aciari matigetigire kwira ciana aca ndukugia, reki arakare na uge ni aguthuire muthenya umwe ni agagucokeria ngatho. Tondu the other side, mwena uria ungi wa gwitikira ni ati mwana uyu waku no aingire thina-ini munene muno toi. Umuthi thi yothe ikimurika uhuthiri mukinyaniru wa nenda cia kiiriu, muciari ni warakuithio wigiririki wa mbere hari ureri mukinyaniru wa ciana na gutigirira ati matua make ma umuthi matigathararia rucio rwa mwana wake. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.